Watweka muthigari ndugatigire na ndugatigire kuhingicwo ni andu ona mbara yaneneha neritu giginyana ni ugatoria Fathe okire ahambunjire ngundi ya mugongo ni uria ndaugacha kuma ciathirire ndacokire ngithie kanitha wa Independent. Independent etagwo ke AIPCA kanitha kangimano na makenjohia bara muthenya umwe wakanichapa si vivi kiboko wakanishika miguu na miguu na nakwambia nikiamka hapa sikuona hata ni nani alimchapa. Shiranero shaga ine ena amina akorora na ritho ria gutire utakamenya andu othe mariugaga we murathime tondu ciraniro cia Ngai ni ina amina na nima ndogutire irio ndaheirwo ati itahotire but let me tell you ada zitaka ni magerio mariko maya neho tudenda tuingire like you know ata una ginya ndauki gira kiwite ona ndikaina ringi ndukaume guku mitambo-ini ino ya Reke Ciumenene nizo nduguku ni kumenya maundu na ukamenya andu tani njitagwo Joyce Kirongo aka Mdodo aka J for J. God bless you. Oh yes, karibu sana mwiroreri otoria ukiwe o muthenya wa Thursday 5 pm nitukoragwo nawe haha tukinyitanira tabarire no itu twendete ithuothe itagwo Reke Ciumenene nie ngakwira njitagwo Githinji wa Mumbi na Githaiga no twiguko kwa Reke Ciumenene ngwiraga njita alasi nirio riakwa no ngijita ningenaga muno na ngetika. Yes, ni wiki ingi njega oko ni waire na ithue Monday East African edition twari na DJ Shiti ni atuthikirie muno guku koguo agiko ndonete make sure you watch that episode tondu oko ndwirega gutheka ni ugutheka I guarantee you that. No ona tutanathi na mbere ngurikania ati businesskitchen.com mena offer hari Reke School yothe just for being a Reke School fan ama Reke School member. Okay, gwatira discount wagura thaburia ta ici wagura kitchen rack kana kiria ta eno hahoro na haha dio ina gikuyu tumetaga atia no ungienda kubangaga tuindo twaku wathambia wega tugathakara uguo ukamenya haria giciko kire gikombe thani tukoma mai tukaniara wega no ingira haria businesskitchen.com tondu hau hena offer imwe hiyo muno ukwenda gwika atia thia hau description ini woe link hiyo waigira ri o hau description ini ni ngwandikire redemption code iria ni Reke School inyitanite wekira ukegwatira na Business Kitchen mara deliver kundu guothe koguo ni ndoni andu a diaspora makenjuria atiriri ithuĩ gũkũ ri tũgwĩka atĩa akwĩra we abotige ona kuo no marehe no ri ambe weterie andu a gũkũ mũciĩ ambe weterie mũkũrũ tuthaburia tige gũkigwĩka atĩ na tũrĩa tũcuraga tũtũ ni non-stick na ni twega mũno koguo mwĩtĩrie kanyamũ ta gaka mwĩtĩrie tũthani ta tũrĩa nĩguo onake ageni moka ri agatishaga andu hanini kana atia namba yao thimu haha uguo na ungienda kumacerera duka-ini yao ni haria tea room o haria stage ya 2NK hau he building ya kiro hau daihu no thi hau first floor hau niho makorago offices ciao. Yes, no muthenya o muthi ambe uikare hau angikondo subscribe hit that subscribe button na kamwira ona utanathi na mbere na ku show ino hau he ka button kanyamũ kau ga share abe ushare kuria Facebook ushare kuria WhatsApp ushare kundu guothe niguo mundu ungi nake uria utari na ithuĩ ndagĩka ĩno atuĩke wa kujoin tabarĩra ĩno nake egwatĩre kaundu erute ona ningĩ ahota kwĩgwatĩra kĩrathimo kumana na mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca ndikwenda kũmũrutĩra wĩra nĩ agũtwĩra kana nĩ mũhonoku mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Joyce Irongo. Joyce, Yes. kwero atia? Nikwega biũ. Twelwo tuheanage tano tena. Tano tena kana 10. Ungienda no heane 10. Ngumi mbwete. 10 tena ni bora. Oidio ungienda tano tena. Yes. Ina depend wewe ni wa chama gani. Okay. Eh. Wagero atia?
tina uru ndi kuega mwathani ni amenyereire na ningenete guka muthenya umuthe guku kwanyu ndurite ndiririirie guka yes muthenya ni wakinya muthenya uria Ngai atanyite ni gukoragwo mwega muno niguo kamera-inĩ yo ri tambe ũgeithie mwĩroreri waku officially ũmũkaribishe gũkũ kwa Reke Ciumenene. Mwĩroreri wa Reke Ciumenene, fani wakwa, mũndũ wothe wĩ hau, ndakũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Joyce Irungu, njũkĩte haha nĩgetha ndute wana wakwa wothe kitchen nĩgetha mũmenye kana nĩ qualified gũkorwo na mũthuri kana ndirĩ, nĩgetha ngĩhe andũ aya irio. Nĩ ndĩrona anga nĩ mahũtĩte mũno nĩkĩo njũkire nĩgetha ndĩmarugĩre. Nĩguo yes njeci ĩno yakwa nĩ yendete kũrĩa mũno na wamĩona hau kĩndũ ona tũmwĩre tita gaka gakwa nĩ maroneka ti andũ ahũtu aya aya no marute mũndũ 5th floor nginya thĩ ihenya ũngĩũka haha tuone nĩ wacuria irio rĩ ona hatiũkaga ũndũ ũngĩ nĩ kuoya ũguo wĩmenyerere mũno. Wetene karibu sana Joyce. Thank you. Ona twanathiĩ na mbere twerekere ũgũtũrugĩra rĩ mũndũ arĩ kũigua Joyce Irungu rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũkaga hakiri-inĩ ũgĩciria we tondũ we ũkĩrĩ na nyingĩ no nĩ rũrĩkũ ũrona mũndũ aigua Joyce Irungu? Okay, for now, mũndũ aigua Joyce Irungu rwĩmbo rũrĩa rũkaga biũ nĩ mũthigari. Okay. But a while ago nĩ ndiragũagũa rũu nĩ rwatũmire menyeke mũno na thaa ici andũ aingĩ arĩa manjũĩ nginya arĩa manjũĩ na ndiragũagũa othe mendaga mũthigari. Ngwĩciria mũthigari etigĩrĩtwo tu no nĩ endetwo chini ya maji. Nĩma. Nĩ ũndũ wa security. Yes. O kamera-inĩ ĩyo yaku rĩ hutia hau mũthigari hanini nĩguo tũthiĩ na mbere mamenye nĩ wakinya. Watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetekĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha nĩ ritũ giginyana nĩ ũgatoria. Yes, koguo mwĩroreri tabarĩra nĩ Reke Ciumenene na mũthenya wa ũmũthĩ irauma na Joyce Irungu. Aya rĩu nĩ twakinya harĩa hagũtwĩra atĩrĩrĩ ũratũrugĩra kĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩrenda gwĩka kaũndũ different. Okay. Na ndiũĩ kana nĩ karĩ gĩkũ gũkũ no niĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩenda o mũndũ akorwo akĩnyita itemi nĩ tondũ andũ aingĩ mũno monaga andũ wamebombea ũguo nĩ kuuga atĩ na Gĩkũyũ arĩa mena tũindo yani kana arĩa mena igweta ta marĩaga nyama ngũkũ sijui mbuzi choma no andũ makinyaga handũ kwanza acio atongu rĩu makeherera nyama makeherera nginya ngũkũ icio igwa nĩ white meat makeherera nginya icio so they go back to irio cia ũndũire. Nĩ ndĩrageria mũno kwaria Gĩkũyũ niĩ nyumĩte mwena wa Naikuru koguo gwitũ haha nĩ Agĩkũyũ harĩa nĩ Mbaruhia Mũgĩkũyũ ũngĩ ũrĩ muona after I don't know how many kilometers. Okay. Nitugu understand. Hatukujudge. So, wonaga andũ acio nĩ maracokerera ũhoro wa irio cia ũndũire ta mĩkimo ya njahĩ, gĩtheri, tũirio ta greens na kĩ na kĩ. So, to cut the story short, ndenda gũthondeka mboco cia iria cia mũgũnda. Ndenda gũcitua stew. Okay. Njoke nduge mucere wa kawaida ndĩwĩte vegetable rice. Okay. Njoke thondeke spinach na mucere witũ nĩ ngwĩkĩra pineapple nĩgetha ũkorwo ũrĩ different hanini na nĩ ngũcoka njĩkĩre red hoho njĩkĩre yellow hoho njĩkĩre green hoho and then no njĩkĩre tũminji. Actually mucere ũcio wĩtagwo vegetable rice no wĩkĩre anything vegetable yoyote unajua by the way unajua kitunguu ni vegetable onakio no kitunguu ni sea root ne vegetable ni mtualu na malaga na sina wote hizo ingi bata nazo so choke turuge spinach ni ũndũ wa balance kila kitu so tuliwaga tukuyonera inaitangwa kwa huko mtaani zinaitangwa madondo. Dondo. Yes, ndio. Lakini sasa sisi tutaita vegetable rice, tutoka kiradhi hanini tuite vegetable rice and
beans. Beans. Yeah. Ah. Yes. Sawa sawa. Okwambia riu Rĩu rĩ tondũ rĩu kana nĩngĩthĩtie andũ kana ona mbia nĩ ngonete ũgĩcokia kĩbeti. Mbia nĩcio nyingĩ ngonete ũgĩcokia kĩbeti koguo rĩ he bata itikoragwo ciĩ theru ũguo. Yeah. Rĩu na nginya ona kũnyitanyita lift ũkĩambata kũndũ nĩguo koguo he bata mũndũ agaikara agĩthambaga moko. Nginya harĩa wathi waikara thĩ harĩ umana mũndũ ũngĩ bado. Haha hena tu serviette. Na no ũtũmĩre nginya kau tondũ ũkĩrĩ riko. Gaka nĩ gatheri nĩ gakĩte. Niona ndĩthambaga moko mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ wakwĩrwo njame ta cama kana nĩ ciahĩa. Rĩu no me mũthenya tiraruga kanyama sasa juta onja nini nguonja hoho njigue kana nĩ iroko na unakaa kuonja hoho ya kala gani? Ya yellow. Unaona najua? Yes, hiyo ndo unajua nĩ twathiaga nduka-inĩ rĩmwe tukenderio soda tũrĩ ciana tukarega mũno Sprite to ti njĩru. Twendaga ĩrĩa tũrona twendaga Fanta turona ĩno anga nĩ njĩru. Okay. Yes. So that is nice. Okay. Rĩu rĩ gũthiĩ na mbere na ku multitask. Yeah. Andũ nĩ maugaga mũndũrũme nĩ ũtahotaga ku multitask. Do you agree? Thikũ ici rĩ nĩ marahota tondũ atumia nao matwĩkire a kũruta wĩra mũno nĩgetha mateithĩrĩrie athuri. Okay. Na rĩu nĩ ũndũ wa gũtuĩka busy ũguo rĩ sijui nitumia hapo ni diganĩirwo njĩrie thondekere. No, unaweza tumia kila usijali. Riko rĩ nĩ rĩaku rĩothe o harĩa kwenda o harĩa gũkorwo rĩ we very safe. Okay. Rĩu rĩ ithuĩ twambe tũingĩre rĩu gũkũmenya. Nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũtaragĩria ga process o ũrĩa ũreka kaũndũ. No rĩu mũno rĩ makĩria nĩ tũrenda gũkũmenya tumenye Joyce Irongo. Twambe tumenye the basics kĩhumo kĩa Joyce Irongo nĩkũ. Ngatwĩra nĩ Naikuru ha. Gwitũ mũciĩ nĩ Naikuru. Kũndũ gwĩtagwo Baraka Estate. Okay. Baraka Estate Gashura. Okay, ndiyo wega kũrĩa ĩrĩ no niĩ njugaga Gashura tondũ kũu nĩguo cũcũ witũ ikaraga. Okay. Tondũ ithuĩ tũmĩte Kitale. Tũgĩũka Naikuru. Okay. So tũkire Naikuru ndĩ mũndũ mũgima. So you can understand from that angle atĩ ndingĩkorwo ngĩmenya mũno nĩkũ. Na tondũ ndaumire Kitale niĩ ngĩthiĩ Eldoret ndarĩkia cukuru ngĩũka Nairobi rĩ so my parents walirudi mathire Naikuru ndĩ mũndũ mũgima njũkĩte Nairobi. Okay. So Naikuru njũĩ Gashura na ni watu wananiambianga ninakosea kusema Gashura sijui ninasema wapi. Ni magokuelewa moja. Arĩa mamenyaga ndĩ na kũrĩa rĩ rĩu maigua ningĩ witũ nĩ Naikuru rĩ makarigwo nĩ atĩa na bado ndĩ wa Nyeri. Rĩu ona reke tutige ndeto icio tondũ ona ndũngĩmenya ndĩ wako. Tũtingĩharania wega. No nĩ wagweta Kitale. Kitale rĩ nĩ aciari nĩ wĩra mathiĩte kana mwekora kũu atĩa? Okay, kũu rĩ before my grandparents moke Naikuru rĩ kũu nĩ mũgũnda macũcũ maikaraga na kũu. Okay. Na mamenya kũu tondũ kwarĩ na clashes maita maingĩ rĩ. So my father na brothers ciake makiuga meherie parents na kũu tondũ nĩ akũrũ nĩgetha moke na gũkũ ũguo. Okay. So acio nĩo mambĩrĩirie gũka na kũu na cũcũ tondũ marĩ na kũu na family yake yothe yarĩ na kũu. So my mom na brothers baba yangu wife zao the entire family. Okay. So later nĩguo macokire gũka majoin baadaye after the clashes 2002 ama wapi. Okay. So si story poa yenye stakani kushinda you know si poa sana. Okay. But kuna time huko kulikuanga na hizo vitu sa actually si time hede ciothe rĩrĩa kwĩna elections nĩ kwarũagwo mũno na andũ magacinĩrwo manyũmba makatunywo like na properties yeah. So it was like mwamenya election next year you have to prepare. Yeah. Okay. Ako ni bebe mwagetha moiga store no igũka icire
Okay. Riu andu mendagia tene. Okay. So to cut the story short, witũ nĩ Naikuru Gachura. Kũndũ gwĩtagwo Baraka Estate. Okay. Tondũ kũu nakuo nĩ ithuĩ twatwarire rĩu our mom. Okay. Our parents rĩu tũkĩmatwara kũu. Okay. No ti haraihu na kũrĩa my grandmother maikaraga, no they are already othe nĩ makuire. Okay. Yeah. Nitwambe tweherere hau nituhutie gukura gwaku guciarwo gwaku ukuriire kuu uthomeire kuu thomeire riu niguo ngukwiraga atiriri life itu ikoretwo iri uguo uku na uko so ndathomire part of my education nimefanyia Kitale na Eldoret na college ndokire Nairobi Naikuru ndithomeire onaki utho ndaciarirwo Naikuru koguo Kitale ona no guthama no guthamira ku no atwira ni ndeto tendaga kuhutia muno no utwire atiriri hihi situation iyo ya bara icio na kiri ni yako affected directly we ka ni haria riu no na majirani ni ma affectwo riu mukona mweherere ni affected because most of the times they kora andu moraga uguo ri wakoraga ginya like rimwe ni murora tondu mwakorwo ni bara cukuru mora ri your siblings are not you don't know where they are na ninge mwatengera mwathi mucie ri mutirakora parents so bado ilikuanga challenge kwa familia wengine ciana ciao ikora for a long time magigacoka yani you know it was tough okay nitweherere hau tuke hariri ni wagithoma uthomeire ku rigi he classmate waku urakona kwanza cio riu nio makoragwo na stress tondu amwe manyonaga rimwe matietikagia ni nie na amwe tondu you see like primary dathire part of my primary dathire Kitale Kamoi primary gicoka ngithie Langas gicoka ngithie Langas ni Eldoret gicoka ngithie high school yo kou Eldoret gicoka Kitale gicoka Nairobi ni hapa kule so ugakorwo wena ndoya for some time this other time you are here you are there and did that affect your academics somehow kana we wale koragwo rio sawa ndakoragwo ndio sawa because especially my primary education ilikuwa sawa sana because unaona mundu uciaretwo ugakora maundu macio magithi na mbere ri unafikirianga that is the uguo niguo kwagiriru uguo niguo ukoragwo no ri wagimara ukianza kukua mkubwa ukaberia kuona I think now this is yani ni shida ni trauma ni kiundu waikaikara ona niramena ku niramena andu fulani kabira ino ni uramienda you don't want to mingle with people so much so let me just say that it was a bad experience for me and I wouldn't want anybody to go through that life. Okay. Yeah, it was not good. And moving from school to school, no ikanga rimwe kamisi kafana goko ningi no ka Kitale ningi ugacokio wina arata ona unduria we sorry no areke kuriki ndo ndareke ndukaigwo kimaka you know me na ni demwaria muno okay like I said hapo riu mugakorwo muri cukuru then mmetengeneza bond na riu twacemania cukuru imwe nawe twathondeka friendship na bond before you know it ona ndio wathire ku ona ndio yacio ange mathire ku aya arimu aria ningi moka mogacoka ri ni andu different you don't know them so kama wewe si chopi kuanzia kuzaliwa itakuwa ngumu inakuwa ngori kabisa yeah but tulikuwa tuna manage tu kaire tukau kanini ri na to have official names kwa heo ri kau
turareria kairetu kau Joyce ti Joyce Rongo uyu kairetu kau kanini kau geko kau garathoma kwanza tuambe tucokere thutha utuhe maritwa official tuli maria ma M-Pesa tungikuikiria ten nie jitagwo Joyce Wanjiku. Okay. Yeah. Those are my official names. Na bado no jitagwo Joyce. Okay, my 3 names Joyce Wanjiku Gichuru. Okay. Yeah, Joyce Rongo ni ritwa ria usanii. Batidania nario muno. Nento turekinya hau ona tutihutagia haha ndagika ino. Netugukinyira na hau twakinya ona ndukambe kugweta hau. Joyce Wanjiku riu twaririe Joyce Wanjiku gagikura gekairetu kanini. Tumitugo twako ri twakoragwo tuhana atia? Obviously, I would say ilikuwa mzuri sana. No, ndona mundu rahe trophy. Ndure wae okay. Ndio nayo trophy. No, Ngai nake ri na Mungu naye anacheza kaa yeye. True. So life yangu haijakuwa ati riu ati ninaendanga mahali ngaigua ati ni you know ati ni regret ni heto trophies nyingi muno ni Ngai. Okay. So I don't regret anything. Ana gutire mundu wekaga wega kana atuikaga mwega nigetha ariwadwo niguo una wekaga wega tu nigetha wega ucio bounce back. Actually I have a song inasema hivyo. Okay. Weka wega ni weka na weka uru ni weka. Tondu wega ucio weka ri uthiaga riria weciria ni wa riganira ri uka bounce back and it comes back to you. True. So ukifanya tu vizuri ni wewe tu bado unajifanya. Ukifanya vibaya it bounce back to you. True. It bounce back to kwako bado. Karma ni life. Ni life. No niwe kawega ni wauga wari kairetu kega. Muno utiri mundu ngiuga ari muru no ri hure reke tu dig hau wana-ini ucio wi kairetu kanini rĩngĩ nĩ mĩtugo tũrĩkũ wendete mũno gwĩka gũthaka na kũu gũthianga gwĩka tũhe ka life kau to memories childhood memories sasa like thaici ũguo tũrĩ andũ agima rĩ nĩ tũkoragwo na kaũndũ keho. We have phones, we have you should do a video with your family doing things. You can do all those things. Kwa mtu amenya hede yo nitũngĩekire tũndũ but the other day we were having a dinner with my siblings. Tukiwa tumeketi makiambĩrĩria kũnjĩra ati nie hindi imwe baba witu okaga hindi ciothe okaga ni ndakoragwo na grudge na my father. Niki excuse me. Ndakoragwo na grudge na my father. Just a minute. Tondu riri ni ndarekagira baba witu marwa nganeana ngari ira irathi o riria magamukinyira ngimwira ni ndirenda nataka nguo ya gorofa ngapi? 3. Riu ndamenya baba ni aroka ri tondu turi muonera umurimu uri tondu kuu gwitu kwari na irima na miguo ri riu nie ngambiriria gati karia gakagwo haria nja ka mbao ngathi hau ngarugamira iguru uguo nigetha nyone wega ngambiriria kushauri baba yetu anakuja leo tunakula chapo fash ngathi chapo fash no chapo fash ni ndo chapati Leure gutiri mundu amenya icio ni ndo no baba ndarenda kwanĩrĩrwo ati nioka tondu andu ari othe akuri na nona ni kuri riu ni mamenya nioka riu ni mekwambiria kurehe ni moka ni marenda mahe you know ni ri baba agoka agathiururukira mwena uria ungi riu muthenya ucio ri andu othe mari mucii makirite no ni kanua so baba agithiururuka na guku thutha karite kumbe ni ambia akigerera handu we agikunda kagake kabirinda Fathe okire ahangudire ngundi ya mugongo ni uria ndawa chapo faciathire ngithii uguo mbembe-inĩ mũgũnda-inĩ ũgũthiĩte sorry kengwire ni ndarakarire chapo icio na ciarugwo no menyete nĩ chapo ciarĩ big deal yeah zilipikwa sikukula ndaheagwo na tondu waga kuria ni ukuhurwo ri nilichukua naingiza kwa mfuko
Na nilikuwa katoka ile tukanini muno. Dareka yetu kanini. Kaitu kawe kanini. To diari nilikuwa nakumbushwa. No gudio diari gani. Ya mgongo. Sijawahi sahau. So Fafare. Niacokire akiapologize. Na akĩnjĩra nĩ sorry no harĩa ndĩ mũthuri mũkũrũ ndingĩkwĩra ũngũthe onawe ũigue njigua ũrĩa waiguire. Okay. So nikamsamehea na hiyo ikaisha, but unaona hiyo ni memory. Rĩu tũ nĩ tũtũndũ twaragia na my sisters how na my brother tũkĩaria makanjĩra atĩrĩrĩ, we gwĩciria wambĩrĩirie kũina wĩ mũnini na ndwamenyaga. So that was something yenye nilikuwa na kamdomo kenye wezi jua ni kanini. Sina vita. Mdomo lakini iko. Mdomo ona tukiaria hau na andũ angĩ ndaigua ndiraiguo ngwambĩrĩria kũgamba tarĩ kũina nĩgetha njiguo. Wa create attention. So that is me. So maybe kama tungekuwa na hiyo time ya kuwa na simu na nini tungekuwa tunachukua tu video toko tha ici nĩ ingĩmenyaga nĩ ma nĩ ndainaga atĩ nĩ ndaroraga ki nĩ ndagera you know but I was creating angĩkorwo baba no okende mũtungĩra karwĩmbo na cabaci. Amazing. And hĩ mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Tũciarĩtwo tũrĩ atandatũ. Wasichana wa airĩtu atano, of which 2 are twins. And then we only have one brother. Okay. And the end your firstborn. Yeah. Joyce ni wakaigana hau ũguo gatagatĩ-inĩ? Mie ningekuwa second last. But sasa twins venye walikuja nikakuwa sijui namba. Hata sijui inakuwa namba 4. Wakiwa 6 basi mimi ni 4 minus 2. Well, true. Yeah. And with only one brother, mwakoragwo mũrĩ airĩtu aya angĩ othe. Yeah. Nĩ gwakoragwo na competition nyũmba ĩyo between now the sisters? Okay, for me, me kwanza na respect my brother like my father because he's unaona like turi atandatũ na tũtiganĩte na mĩaka ĩna. Okay. So akorwo ni ndĩ wa kana rĩ koguo andigĩte na mĩaka igana? 4 times 4 hiyo ni 16. Unaona? It's a ni difference kubwa sana. Okay, ni 16 I think ni kido 12 how. 12 how. Okay. So ni ngikora rĩu ndĩmenye already alikuwa ameshaenda job. Alikuwa ametoka home. Yeah, so siwezi sema ati alikuwa mbaya because hata sasa anakuanga mpoa sana na because my dad is no more niwe utororaga na niwe tutrustini maundu mothe. So he's a good brother. Yes. Yeah. Ana kigeithike aria kuri ari. Ageithike aria kuri ari. Ni ageithike Joseph witũ Joseph Mirugi aka Biggie. You know I love you so much. Na tuko appreciate muno ta family. Awesome. Akinyĩrĩo hau. Sisters kwa sisters. Wenda kũnjĩra mũtiakoragwo na competition to kaingĩ nĩ nyonaga mĩciĩ ĩna tuge sisters aingĩ kana brothers aingĩ rĩ. Andũ nĩ harĩ ũrĩa ka attention gacikagwo mũno. Okay, iwezi kosa. Kwa sababu kwanza especially airetu Malaysia nare wanasumbuananga sana. Kwa hivyo mundu ni arenda gukorwo ni favorite. Niguo. Na to favorite ya Sherry, favorite ya sister yangu ndio sasa. You are trying to make friendship out of your sisterhood. But inakuanga ngumu. Okay. Kwanza arĩa mafuatanĩte. Hii inakuanga shida. But what I can say me and all my sisters, actually my sisters are my best friends. Okay. Before Modogi na dikire TV-ini na watu wanajua even my friends tujazaliwa they know my sisters are my best friends. Okay. Kundu guothe twikaga maundu twikaga nao. If nimepatwa na shida kabla ni reach out for a friend they are the first hata wao pia the same. Okay. Ithuĩ gwitũ tũngĩkwenda rĩu niĩ ngwende as a friend ũhĩtĩrie na acio angĩ othe nĩ ũramoĩ rĩu mũtuĩkaga thũ inyuothe nĩ mbogi moja. Hiyo ni serikali moja. Iko na handshake kali sana. Ni mwake igwĩra mwĩrori mũtikagerie. And pole sana about your dad. Mom yuko?
mami huko. My mom Mary Njeri Gishuru. Okay. Tunakupenda sana. Ni thengio ni guturerera kwanza ugai-ini muno. Na gutuonia njira njega. Riu kwanza thaa ici nginya thaa ici mami witũ no mami. Witũ mami witũ auga gutire undu urekwo guku tocio. Ndũngĩkĩra. Hata saifa thea yuko lakini huwezi fanya. Na nitumwendete muno tondu ndatwira gugu ni gutumira ni gutwenda na she is still our friend. True. Yeah. Na nĩ wĩkaga mũno nĩ wagweta hau kũrererwo ũngai-inĩ. Nĩ ta kuonania we kuma tene ũkoretwo wĩ mũndũ wa kanitha. Yeah. How was that? Ni Sunday school kana wekorire gũgĩthio kana nĩ mũciĩ mũgathomerwo Bible? Twathiaga kanitha. Kanitha, okay, agagwathiago PCA tene. Okay. Mami witũ agĩcoka agĩthiĩ full gospel. Riu niĩ ngĩmenya kanitha nĩ kĩenda menyire mami full gospel. Okay. Now that has been my foundation ya this journey of salvation. Okay. Since then. Ndacokire ngĩthiĩ kanitha wa independent. Okay. Independent ĩtagwo okay. AIPCA. Kanitha wa Kagimano. Gakimanagwo. Proper. Tatuhe sam nĩ hawa no na gakimanwo. Reke ndige kwaria cia kanitha. Patoto twĩra atĩrĩrĩ. Nĩ hawa korira gakimanwo. Tikimano ĩyo ya biũ. But ndũngĩthaka nao. Acio nĩ andũ makoragwo me serious. Nĩ ta kuga tũtikanathake na Pastor Ben Kĩengĩ. Ũcio rĩu kwanza. No atũringe. Anĩtangathaga hau ũguo. Na wĩrũagĩrwo hau. Now that which is very okay. Because ũguo nĩguo andũ othe moĩ tini rĩu ndĩrauga. I'm just confirming venye mimi najua. Okay. But nĩ ndathire kanitha ũcio for 7 good years. Na nĩ ndacokire ngiuma. Nĩkĩ kaĩ wakimanirwo kaĩ waringirwo ũru? Hapana. I have my personal reasons cia kwaga kwenda kwaria haha ũguo. No ti ũru kana kĩ, andũ acio ona ingĩkorwo na ũndũ wakwa, they are my friends. Na ona nĩ manjĩraga njoke. Na nĩ njiguaga ingĩcoka no ngĩcoka ngona hapana. Rĩu ndirĩ na hinya no ngũthwo. Nyumane biũ. Na ndinatwana ndĩrarera. Okay. So nikasema tu acha tu niangalie nikae kando kidogo. Wauma ku thaa ici kana currently ũcipaga kũ? Thaa ici thiaga Synagogue of Hope. Okay. Harĩa Kasarani kwa Diu. Okay. Kwa Apostle Teresia Jenga. Okay. Yeah. And tulio hau ndeto-inĩ ĩno ya kanitha rĩ, ndĩrona ta ũretha kĩndũ kana ndĩhe kanyamũ gekaga karati ndiuka nĩ mũreo kaurĩ kũrĩrĩ ritũ rĩ nĩ ngĩũkire na gako ndiũ kana nĩ gaka ũrauga kana hena kanene ũguo na gaka gwĩciria nĩ he ndikore ritũ ndũkarĩo nĩ ona warĩ na ũguo rĩ twĩna andũ metagwo businesskitchen.com. They take care of you guys. They take care of us. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩtia. Na tondũ ndona majamaa matheri gũkũ rĩ lazima mkuwe na watu kama hao. Lazima business will come through. Magatũrehera tũindo ta tũu na mwĩrorio nawe ũrĩa harĩa ũrĩ ũngĩenda indo icio no ũingĩ hau businesskitchen.com. Kanyamũ gothe karĩko ũngĩbatara no ũingĩre hau na hena offer nene mũno ya Reke School members no ũingĩre hau na redemption code nĩ Reke School. Ngoda tutanauma ũhoro wa kanitha twarĩrĩria rĩrĩ we na salvation tangĩambia nĩ ngugĩte ndigũkũrutĩra wĩra kana we mũhonoku rĩu no ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ Joyce Irũngũ rĩ nĩ mũhonoku? Joyce Irũngũ nĩ mũhonoku na director arauga bado no makwendaga kuona nĩkĩ ũreka hau. Okay. Rĩu no tondarĩkia rĩ Hati na thina ni muona ni ati hareko ni kuharahara. I was just doing this. Hii kitu ni nzuri sana. Kwa sababu kisu inaweza kukata ni dukanagia language mutika mind. Duka make. Kanyamu gaka no kahio no gatume witeme moko. Niguo. Na ni undu wa gukorwo na marwara maya ma gwikira ri. Uthia ugika kamis. So this one is very important in the kitchen. Okay. And also sazile utaanza kutengeneza you can just you see like
maybe hata hamjui kufanya hivi. Hiyo hatukujuanga. Unaona? Uko sure? Hiyo hatukujuanga yao. Netweru twa mothe. Ni mweru takahudu. Yes. So hivyo tu ndio nilikuwa nafanya. Pole director. Ndakaigua kimaka ona ake. Kaigua kimaka. Gwiciria ni akwenda riri. Amenye kaundu kau nigetha onake ri. Athi agerie. Atigana hiyo. Niguo. Tucoke hau ha salvation. We mundu muhonoku kana no kuina kigoco? Ni de muhonoku biu. Na ni uti undu ngiruta kwa Ngai. Okay. Actually sometimes you tend to find yourself in the midst of some things zenye unaona kama you unaweza anza kufanya but walirikana kuri ori. Let me tell you something about salvation. Okay. Todo riu haha orire kana mundu wothe warika riri uramenya ku invite andu maruge ri no nginya akorwo akimenya uhonokio niki niguo wanaigua na aciari aria maturerete ri hata watu wenye wako juu yangu kidogo ama wako chini kidogo ni maramenya Africa andu othe ni makoragwo moe horo wa Ngai na amwe makinya handu makarega no thaici ndigwiciria gospel is spreaded so much that mundu angiura kana uge ati ndoi ni kwenda gwake so gwenda kwira atiriri hena kindu very important ukigia mwana especially ithu turagia ciana thiku ici ungigia mwana waku make sure ona kondu thiaga kanitha ona thiaga tu kamo drop Sunday school ya rekare inuka because we unajua and you have already made your decision that you durenda uhonokio no ni uwe ni kuri because ni foundation ile ndaheirwo ni my mom ndio imenifanya nikue hivi mpaka sasa hivi and then igatuma rimwe ugakuranaga wega na uru ugakurana ati hata kama una mingo na watu wanafanya all sorts of things at some level ni uramenya ni gweka uru au ni gweka wega so foundation even in education level ya guthoma foundation kule watu ara mwana wako for hizo lower classes hizo ma PPs sijui what squeeze wamechange wezi jua ni nini tari uniona ndio ciana kana C7 kana kwei na ndo wezi jua wewe unagiwa magethie thukuru bona tu waende wasome but ni wega muno foundation ya mwana ikorwo ijega ona akinya na kuiguru ri already ni akoragwo ame open up okay amefunguliwa amepewa open ya githomo so even uhonokio ini ri ni the same yeah were no wakurira kanitha-ini otogwo watwira na kaingi ona ni nyenda kuria kiuria giki atiriri tondu tuneke ngurie ni watwira horo wa gwika kurera ciana na Christianity ciana ni ihonokaga mwana no ahonokia ajo ni kiuria kiritoi ahoro wa ciana kuhonoka ni ndioi tondu mundu kuhonoka ni gwitikira Jesu na kumutua savior personal savior muturire-ini wake so for mundu kuhonoka ni kwamba kumenya urahonoka niki na you know so I really don't understand na dioi but there's a certain age ya ciana makinyaga makamenya salvation ni ki magatuaitwa okay so what you can ugiuga ni kuga mwana wakwa ni believete in Christ than kuga ati mwana wakwa ni muhonoko okay yeah that is my personal opinion si ati ni hivyo kuna kuanga ni tondu irauma nawe koguo ri ni opinion yaku ni ndona ndaiwenda kwira atiriri ni haria ndemenyeire ri ndakorire twi full gospel tumita full ni full na riu hau niho ndamenyire atiriri kuna kuangana riu hau niho ni ndahonokire ndathi youth gibatithio na mai maingi ona dio iswimu ni kuga atia na ndaingira mai ni macio ni ndagurire guoya yeah na hihi niki kana niguo make decision iyo ya kuhonoka ri niki giatumire
wicirie honoke tondu kaingĩ andũ makĩruta mawĩra ndanaigua mũndũ akiuga nĩ anga nĩ ndarĩ mũrwaru mũno niĩ kũrota ndarotire ũtukũ niĩ nĩkĩ we nĩkĩ gĩatũmire ũmake decision ĩyo ya kuga rĩu nĩ ngũhonoka? Niĩ ngwĩciria nĩ company kwĩragwo atĩrĩrĩ mũcere na mũkũndũ kũndũkaga take. Nĩguo. So niĩ andũ arĩa twaceraga nao rĩ na kũrĩa ndaikaraga Eldoret ndaikaraga kwa my auntie arĩ mũhonoku biũ nĩ athiomaga ngagũra guoya biũ. Mami nake nĩ mama kanisa. So we use friends yake no ciana cia arata ake ciana friends yaku. So you see unakuta kila kitu yenye unafanya it's surrounded na watu wenye they believe in God. So na they take it serious. Ningĩ gadima ũrĩa youth ĩrĩa yarĩ mbere itũ yathiaga to picnic temathiaga Bible study agado icio. Okay. Yeah, but ndathi okay church yenye nilikuwa naenda Eldoret tulifanya nisikie kabisa kwa huko kwari na uhonokio wa hali ya juu sana. Ungeweza kuenda hata church kama hatujaokoka na utoke hivyo. Yeah. Na convincing power. Yeah. Rĩu na ndĩrenda ũtũhe convincing power ĩyo. Ũrĩa gũkũria atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ mũndũ mũhonoku ena advantage igũrũ rĩa mũndũ ũtarĩ mũhonoku? Mũndũ mũhonoku rĩ hena mũndũ mũini wainire akiuga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna Jesũ nĩ atoretie ona akua nĩ agatũra muoyo. Mbe unajua ni agatũra rĩngĩ so hakuna hasara na utikoragwo na hathara kwa Ngai. Like now andũ makĩhingĩrĩrio kafyu ithuĩ tũtirĩ na thĩna ndiauga ithuĩ yani andũ arĩa ahonoku. Haya wakorwo na maũndũ atĩ aya nĩ mareka ũru nĩ manyitirwo na bangi we ũngĩkorwo nĩ wendagia bangi ũhonoke you will not sell them anymore. Nĩguo. Akorwo nĩ wendagia ngakĩ ũhonokio kweheragia maũndũ-inĩ marĩa mangĩgũtwara ũgwati-inĩ magakũrehe ũtheri-inĩ kwenye whatever you do ndũrahitha tondu kitu yote unafanya kama umejificha ni mbaya. Okay. It's bad. So advantage ya ugo ni atiriri marigiriri-inĩ rĩ nĩ ukaheo muoyo wĩ muhonoku. Okay. No wakua yani akorwo advantage nĩ ukaheo muoyo na utarĩ muhonoku rĩ nĩ ukaheo mwaki. Nĩguo. Si ndio? So kila kitu inakuanga na consequence. So hakuna ati utakaa tu hivyo ufikirie. Ni unaona atiriri mundu agatura etare muhonoku afu arwara muno ona ni agukua agatenga kamano pastor ginya thiftari acoka akahona. God amempatia another chance. Ahona ukaigwa ni ashoka. Mimi niko watu wengi sana nimeona hivyo hata wakubwa wanafanyanga hivyo. But kuna tu mshahara. Nĩguo. Na ndenda gũcogothe biũ tutanauma kĩrĩa topic-inĩ ĩno ya kũhonoka. Na umenye ni ndĩ mũini ndĩ mũhunjia. Ndũkaigua kĩmaka nĩ kwaria nĩ conversation twĩ nayo. Ndahota kũũrio nĩ apostle wakwa atĩrĩrĩ kai wacokirie ũguo nĩkĩ ndũkaigua kĩmaka. We just want to pick your brain at least twarie tondu nani ngĩũria rĩ ti kuga atĩ ũguo nĩguo nani hana nĩ kũũria tu ndĩroria. Ndĩũria atĩrĩrĩ nakuo kũhonoka rĩ nĩ atĩa nĩ niĩ ndige maũndũ moru tondu no ngorwo ndiĩkaga maũndũ macio mothe moru no ndiũĩ kana ngĩrĩ mũhonoku hihi ndiaga ndigucagia bangi ndinyuaga no ndikĩũĩ kana kũu nĩkuo kũhonoka. Rĩu rĩ wacha nikwambie kitu moja thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ kuna hena mwana wetagwo mwana mpotevu. Rĩu hena ciana cia Ngai ikoragwo cietirie indo ciao mena ũhoti wa kũnyua na matinyuaga mena ũhoti wa gwĩka maũndũ moru na matiĩkaga na nĩ marĩ mbia biũ. So mwana ũcio mpotevu ekire ũguo agĩthiĩ kũrĩ baba akamwĩra atĩrĩrĩ nimerudi agwire atĩ mwathani Israeli. Okay
augire ni acoka tondu yonete mehia make na ucio mwana orete biũ kũndũ arĩaga nginya na ngũrwe. Yani kũrĩanĩra ũguo kwa meza moja. So rĩrĩa acokire Ngai rĩ tuge baba wao arĩ Ngai rĩ tondu Biblia ikoragwo ĩrĩ ngerekano rĩ baba ndamo jaji rĩ. So kama unafanyanga hivyo na ujui kama umeokoka, kuokoka ni nini? Ni kuconfess. Okay. Ni kuconfess na ukamenyaga atiriri akoniweka wega no guconfess utigitire. It is only believing in Jesus na ugende wahonoka. Okay. Now they were apostles, bishops and anyone who take through the prayer and then you believe from there. Okay. You are saved. Now you continue doing good. Yes. No acokia kĩũria kĩu wega mũno na nĩ ũgwĩtigagĩra. Nĩ kwambĩtie kuga ndũrĩ mũhunjia. Rĩu rĩ ndĩrenda ku prepare indo ciakwa ciothe ikorwo cirĩ ready. Cia indo ciothe. Niguo twambia kũigĩrĩra nĩ kũigĩrĩra. Nĩ kũigĩrĩra. Okay. Yeah. So ĩno hii pineapple inakuanga mzuri sana for you can make concoction nayo. Okay. Ukitoa hizi maganda hizi maganda usitupe. Okay. Unachemsha, ugekera garlic, ugekera dimo, ugashoka ugekera honey. Okay. Hiyo unaikunywa inakuanga good for your throat and also good for your health. Okay. So usikuwa unatupa hizi vitu but for today tatupa. Ndigo si andũ nĩ maroyo ũguo ndona cameraman akwa makĩinia kĩongo matirahe ũguo rĩu kwĩ magũthi mahĩtane na andũ aya mendagia mananathi moe makagũre makoro maya mothe. And also hena rĩrĩ you see like ningekata like hivi ikiwa na hiyo kitu alafu nitoe hizo vitu za ndani dige kafakuri. So when I'm making you are making dinner for two for you and your spouse. Okay. You can just cut it through and then you toa hizo vitu za ndani. So each side moja itabaki na hii nusu na ingine nusu. So ukishamaliza kupika you know it's all about being having ideas. Na ukorwo crazy hanini. You are utari ukasavira hau kamucereka tofosho. Nake na tunyeni. Ndigetha mutigathambia indo baada. Baadaye. Suruala nimekuchanua. No watu sanura ni tunafundithia records code kana mukuga atia tunafundithia a lot from Joyce Irongo. Mimi najichocha sana junaona ni majamaa peke yao. So kungekuwa na ma ladies hapa. But si unajua wana watch. So watatuambia pale kwa comment section. Jaribu hiyo aone. Yes. Mimi have tried. Okay, this is hivi ndio mimi napenda kitu ukikata sana hivi. Unaweza jikata hapa mkono na still inakuanga ngumu. Sijui kama sisi mikono zetu weak. So mimi uikata in pieces zenye nataka. At least itakuwa easier for me to remove hiyo kitu inaitwa nini? Hiyo maganda hiyo. Hiyo ngozi ya juu. Amazing. So taikata hivyo. Na nĩ kaũndũ hihi ũthomeire kana nĩ ũguo nĩ kujichocha urugi ũyũ wothe nĩ kwenda gutuka creative. Mimi ni designer, professional designer guo fashion Okay. So hata fabric hiyo gene naweza ikatakata tu hivi into pieces na bado nikupatie something very nice. Okay. You see like this one? Ndiye mukari. Kaya are othe manoka haha marugaga matakuheka nyamu jameli. Wewe ndio utirire tena ati wewe unapenda kuonja. Sasa ukajifanya ati ni carrot lakini nilikuwa najua ni nini. So inakuanga very easy kama unapika cause ukipika unakuanga msafi. But kama unakatia watu ya kukula una chop tu hivi ndio usishitide wetaga muno. Okay. But juu mimi napika nimeshika hata vitunguu nini. So I am clean. Mkono msafi, true. Mimi Joyce msafi. Yes. Joyce Irongo msafi. Kabisa. Tutikuma hau tondu no tuliganirwo Alikuwa ndenda gugutea uguo that is my intention. Ya kode uguo. Tupa hapo. Nitwehereire hau ha salvation nake. Tukaigua kimaka. Harita tweherere ni riri. Ni wauga we designer. Yeah.
and othe makũrũmagĩrĩra rĩ ona mangĩkuona kũrĩa social media marore video ciaku rĩ you are always dressed for that part yani unadunga unapiga luku kupiga luku ni safi kabisa. Inspiration yaku ya kwĩhumba rĩ yumaga nako niwe wĩhumbaga kana nĩ kũgũra niwe ũdesignĩte? Okay, nĩ designaga ndathomeire Vera College. Okay. Na okay ni riri ndambĩrĩria kwĩna ũguo. Okay nĩ ndũrĩte nyendete ũhoro wa gwĩkĩra wega. Okay. Cause niĩ nĩ nyendete movies mũno. So ndageria gũthiĩ kwa fundi rĩ ona I think venye nataka ni sawa tu anajaribu but bado hajafika venye nataka. So nikapata hiyo passion. Okay. Na nijikite maundu maingi muno gathomera tundu tuingi muno but this one is hiyo ndio ilinifanya ni settle sasa kabisa. Okay. Leo ndabiria kwithondeka ri ngiona people are appreciating a lot na instead ya gutinda ngimatuma kundu ringi matuike disappointed ngiuga ngihingura duka yakwa. Okay. Na ndio ngoragwo nayo nginya umuthi hata hivi nimevaa mimi nimejivalisha. Okay. Naitwa ngo Boss Lady House of Fashion and Designs. Okay. Haria Kasarani Arcade. Hiyo ni advert. Mesukuma fio netore gutumira invoice wa Kenya mucie. Ogo ndio hingura email ukore. Gore ma invoice. Mamambo So auga ikoragwo haria Kasarani. Kasarani Arcade, that is the building. Niko hapo ground floor. Okay. Room number 5. Ukifika tu hapo utanipata. You can call me, you can follow me on Facebook, Instagram. Okay. Kila mahali niko social media yote. Yeah. Amazing. Mahali kumeandikwa Joyce Rongo na kuna Boss Lady, the Boss Lady hapo mbele. Hiyo ndio hiyo sasa yenye naongelelea. Okay. Nitokushare. Karibuni. Do you deal with niko kutumia kashati. Geko. Nilisahau. Sasa nilisahau juu time. Mimi hemiritu murata kwa jitaka Joyce wa madha. I don't know how to keep time. Leo dena na ndio kurora. Hata siwezi kuambia ni saa ngapi. Mimi naivanga tu nionekana nimevaa. Ni luku tu. Ni luku tu. So nikiangalia time nikaona ni gwathũka. Kau gacati no garikinya. Kau next episode ri. Nitugutuma raida gaguthukirwo ihenya. Next episode ngakorwo ndungite gacati ka Boss Lady. Bas. Bari hiyo. Koguo uradi na arume aitumia ile tu ciana kila mtu. Na all genders. Okay. Na pia ni lakini sifanyangi suit za men. Okay. Yani badhuti maguthi ofisi na tai hizo ndio sifanyangi but look kama ya African shirt na trouser hizi za kama za Nigeria hizo ma senator shirts hizo zote hizo maoga nini hizo zote nafanyanga si suti tu ndio sifanyangi. Sawa sawa. Itire na besha nitogucera tutiguraga thuti itire bia alafu ukibai moja utaka like I don't know what inakuanga shida gani na men. Mimi sasa like anabai nguo moja inapigwa mwaka 2-3 atarudi after 8 months. Madem wa mama kila wiki every week. Kuna mtu sasa hizi Mary Lincoln ndio amefanya nichelewe. Junior have kwenda huko kwanza nimpatie nguo. Okay. Na ni ya kesho na akona ya Sunday na next week utaona anakuja tena. Unaona? Sasa watu wanafanya mimi na nguo. Sasa majamaa si tunaangusha. Lakini unaona majamaa pia wenye wanavanga hizo nguo za African na one makoragwo na nimedete nguo muno tondu icio nguo nacio tondu ni attractaga muno unaona unaziona sana they don't wapendi kuvaa sana wao. Taru wendo ukikira rucio after 2 days nikiwekire wao utaanikwa. Ni kweli. Ati nguo ingine watanianika sana. Na ni kwanza nie ni manye dete muno kunianika matiendaga ngikira ragged. He muthenya da trendire muno haria Facebook kata cio kwa Muratha okire hau akijoke na nitojokaga muno akijuria nguo nderoku ne ciake atakumenya ni mwaki akania kikaumana ndakorire 1700 comments ulishtuka hata ciumana nako comments 1000 1700 comments
What do you mean? Ngeuria ni kai gwakanire ku. Ui. Matene. Pole, usijali. Hiyo ni live. Hivyo ndo kunaendaga. Ni kweli. Nitwambe twehere riu hau tucoke atiriri. Joyce, twenda tuingire ka musical journey gaku. No tutanaingira ri. Twambe tumenye ni warikia thukuru hustles wanaruta ri. Utanambia riu design ici boss lady fashions. Ni hustle ta iriku? Okay, niĩ rĩ ndarĩkia ngũcia ndathire na mbere na gũthoma. Okay. Ngĩamba ngĩka beauty na ngĩka hair dressing. But haikunibamba. Okay. Nikaweka ka job. Mtoi wangu akakuwa msik sana. Nikabidi tu nimeacha kwa sababu ukiachia mtu biashara yako venye uliacha sivyo unaipatanga. Okay. Tondu andu matrustanga muno mundu mwene wira niguo. So maga kunyona hau maita maingĩ ri nakuta kazi imeharibika. So nikaamua kwanza nilee mtoi. Okay. So nikarudi nikamaliza ngĩambĩrĩria ka baby care. Okay. Nigetha nderage mwana wakwa na ngambĩrĩria my idea was to have a kindergarten, alafu niende primary. Unaona hizo ma big dreams hizo. So nikaona tena ndirahota kurera ciana wega, ndirarora wakwa muno. So eventually niliachana nayo. Okay. But nikaendelea tu natuhaso hapa na hapo. Gicoka riu college nigetha thome design. Okay. But gatagati-inĩ kiu nĩ ndambirie kuina. Okay. So rĩrĩa ikaga maũndũ macio ndio nilikuwa naenda kuimba, napata madoo, naona kama hii ni kazi, nashindwa sasa hii ni kazi ama ni calling. Lakini nikazishikanisha zote. So nataka kuanza kupika. Yes. Tukiaragia nigetha niguo tutia andu muno. Cameraman marona tukiria karati mageciria makona ta tukuninira haha. Riu ni wahariria kindu giothe. Koguo riu ni kwambia gucigira mwaki-ini. Indo iria itanaririkana uyu mundu akiarĩire mwe nĩ ateaga mbaũ hanini. But indo iria cio itanahariria nĩngũririkana tũgĩthiaga na mbere. Okay. Niguo tuingire uini-ini riu ri we ria mbere ri guka Nairobi ri ati ria mbere guka Nairobi riu wita Joyce mwi mugima guka Nairobi ri woka Nairobi kwao ukihaså riu kana we ria wekora maybe wathoma wi mucii wathii uguo mbia ciambia kuingira riu wathii uthamite ni aca no hena parts iria mundu hena maundu mangi tu Ngai ekaga oguo nigetha akurugie level ingi oguo niguo ni ndekorire na ngikora hustles imwe ri ndire nacio muno na ndira hustle uria kwagirire. So I naweza sema mimi siku hustle sana. Okay. In terms of ati riu ndoka Nairobi agagweka atia nilikuwa tu nimekuja kutembea. Okay. Na nikajipata niko sawa. Ulijipata uko sawa? Nilijipata niko sawa kabisa. Ugikura ri niguo twirite ni ona watu ni watungite karwimbo ga baba wanyu na chapati. Wathikagiriria nyimbo ta iriku? We hata wezi amini. Nasikianga ati Chiko hiyo kitu sijui kama mnaijua nyinyi ni wajuzi. Nadhani tuna relate. Watatuambia mimi labda naweza kuwa sikuisikia lakini labda nilisikia nikusahau. Watatuambia pale kwa comment kana ni mnaririkana. Sasa unajua hizo songs nazikumbuka kwa nini? Na sio hizo pekee. Because my brother edi akora ningikora ndakore my brother already yaumire na ni athie gwetha agioka muciiriria akora gwitu tuonagire mundu okuria agioka so agioka okaga na radio ile yale na speaker igiri na imeshika hivi kama bag. Sasa alikuwa anafungulia volume huko iko anaanza
na. So nilikuwa like it's only God. Odi amenya shugo niki. Even today I cannot remember the words. Kanyamo kau netaga turiku. Niguo ndona. Business kitchen ni muona hau. No wega kakari kitchen na thina. Acio no nginya marehe na marehe indo matching. Marehe indo ira match. Ni de designer re. Oh we ndio. Hiyo ndio naangalianga sana. Ile kitchen yako inakuwa na vitu za yellow na green pekee. Okay. Cause ni bright. Leo re adwa business kitchen re. Ne business? Yes, business kitchen. Mere mamurehere indo iria mwana cio nyingĩ re. Mamurehagire colors icio. Okay. Cause nigetha riu tukamachithia wega. No na riu ndambiria gũtwĩka boss. Riu no gũtũtũmĩra invoice. Ndona ũrĩa ũrageria gwĩka. No watetea. Au unatutetea. Sawa. Watetea. Sasa mkipata mtu mwingine wakati awawekee hako kanini. Yes. Lakini wewe mimi hata mimi nitawatengenezea nguo. Unaona mimi yako nimesahau. Yangu itakuja. Nashikanisha hawa ndio waletee hizo vitu anyway. Sawa, watatuletea. Yeah. Koguo inspiration yaku ya kuina your brother ni play ile part nene muno ya kwambia kugea interest hali nikaanza kuona kama kiruburu kiukira ina wega hau na yani alafu anaonekana yeye ni mtu nitareora ina tonu uroka anyitete kile so alafu pia tulikuwa tunasikiza nyimbo za akina Malebo akina alikuwa anaitwa nani huyu Kiande alikuwa anaitwa Kiande alikuwa anaimba wimbo inaitwa aje sika naweza kumbuka mmoja nilikuwa nasikia wakiimba vizuri alafu pia kwa church ile udahonoka todare youth ile we used to have choir na nitwainaga no need sikuwa nimejijua kama ati ninaimba actually motion yosho muigirare na gore ilikuwa nikiwa kadogo so ndambĩrĩria gũtuĩka mũirĩtu rĩ nikaanza sasa like withdraw nimeanza kujicollect nataka hata sitaki watu waanze kuona ninaongea sana nikakuwa mshae hena stage tu ikinyaga mũndũ akambĩrĩria kumachua kana gukorwo ari kaundu kagi so that is when nilianza kwenda youth na nini no hau gukwirite horo wa nitwambĩrĩria ndambĩrĩria gũcokia horo wa music kama music tuthie na mbere tu ni hau niho tuli so when nilianza haria hakinyire haguthondeka what is it haria ndagukwiraga ndathiĩte AIPCA for 7 years kũ niko ndambĩrĩirie kũina na ngĩona ngano nyingi cause nilipata huyo etako kwa ya master alikuwa anatupatia like leo wende ukatongoria eta gwate medium kuingira kanitha so na tuingiraga na makinya idini ya makinya so tugithia go uguo ria kingira nyini ni ngatongoria no tutia practice aga rwimbo ruria turaingira na ruo riu agitwira atiriri weri ukaingira na ruria Ngai agaguteithia niĩ tugithia hau nja wega ri ni ri military yakwa ndaheo microphone ri ndi mukikuyu mugima rwimbo ruria ukire hakiri-inĩ ciakwa ni rwa Kĩnjaruo iyo nie wanuwathika Yesu wanuwathika Yesu wanuwathika mungeni riu gucokia hau gatagati ndaugaga maundu utari waigua kadandanda kari na ndigutiga kwanza nimesikia sauti yangu sasa kwa speakers kubwa sasa unasikia wow nasikia ni mimi kweli riu gathi na mbere ngambĩrĩria ona thina we nathi ona ndio kana niratwarana you know nikakuwa creative tukiina that's huyo jamaa akaona ni kama ninaweza akaendelea kuheaga opportunity muno na etagwo wa Mose wa Mose ni andeithirie muno wa Mose ni andeithirie ndagukayania riri itongoro icio ndio niweze kupika na dini zote itumie zote ni andeithirie muno kuji establish ate no hote kuina riu ni ndiganirwo ndenda kuhuthira riri riri if I'm not wrong yes nikaraga rengi kagucia riri ndenda gwakerio riri ama washi tu yote itatoka turehe go surprise okay so
Gwambĩrĩra na gĩtũngũrũ, ndĩenda kwambĩrĩra na mboco. Alafu njoke nduge kamucere. No nduganĩrie hamwe. Alafu nitamalizia na spinach. Spinach ni no tũrerorera, yes. Na nĩguo ũingĩre studio rĩ, nĩ watũhe rĩu ka background harĩa wonire wow I can do this. Nĩguo rĩu wĩcirie rĩu nĩ ngwandĩka ciakwa kana rĩu nĩ ngũthiĩ kũrecord nyĩmbo ciakwa. Ũkwambia nako nĩ woĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ mwĩre ndwara studio kana wambirie atĩa? Aca gũtirĩ mũndũ ndoĩ, no hena mũndũ ũngĩ warĩ MC etagwo wa Mose, twathiaga nake kanitha ũcio wa APC, no twa Mose etagwo atĩa? Solo. Ndiramagweta marĩtwa tondũ nĩ aira, nĩgetha ikwe ni true. So wa Mose rĩ, no wa Mose nĩwe choir master, na nĩwe wahe opportunity ya kanitha. Nake wa etagwo atĩa wa Solo rĩ, nake rĩu nĩwe wanyita guoko ndamwĩra ndenda kũina. No niĩ ndaiguaga tu hena niĩ ingĩgũtarĩria ngwĩre rwĩmbo rwokire atĩa. Nyimbo cio venye zilikuja, siwezi kukuambia zilikuja aje, but mimi nilikuwa nafanya tari huko ndiraruga haha, ngaigua tu nyimbo ni ndiraina na zina flow vizuri na je ndashigwa. So nikienda kufua nakuta ninafanya hivi naimba song inanisumbua kabisa, no ndiye ndaroigwa rĩngĩ. Oguo kahora tukaendelea tanidure kidogo. Mundu akirugaga rĩ, kũringana na kĩrĩa ũraruga, maguta matanahĩa mũno rĩ, wone nĩ manyiha no wongerere. Ũru nĩ kuongerera enda gũthima na thĩ. No wongerere maguta only when the kitunguu haijaiva. No tukongerere na kuu gatagatĩ-inĩ. So ukiweka kidogo ukule mchemsho. Kule tu hivyo. Ũrĩa kuhana. Rwĩmbo rwaku rwa mbere kũingĩra studio kũrekondi rĩ, nĩ twarũiguire. Koguo we arĩa marutaga ũira that rwĩmbo rwakwa rwa mbere we mokaga magatwĩra niĩ nyĩmbo cia album yakwa ya mbere twamĩiguire na andũ aitũ. Ati mamĩiguire nao? Mamĩiguire na andũ ao tu, citiathire handũ ciakure o kũu nyũmba ciahĩtũkire hau. Rĩu niĩ ciakwa yarĩ album tware kajane kau tũtarĩrie wega. Yarĩ album tondũ ndainire is it 2009 ama 2010? Ama 2011 sikumbuki poa. Because nikiimba si kukua ati ni vile mtu ameamua sasa ati leo nie mimi na kuimba ni kufa na kupona. Unaona? Nilisikia tu niko na mwito. Leo daina rwĩmbo rũu rĩ, rwambĩrĩra icio ciagiaga rĩ. Mali nilikuja kurealize they are my songs, leo ngiambĩrĩria kuandĩka. Ndambĩrĩria kuandĩka rĩ, nikakuta nikashindwa nikaongea. I think I talked to bibi ya Solo. Na niwe wanjiririe atĩrĩrĩ, kuo nĩo ene na mũndũ wĩkaga backup na no agũteithie. Na mũndũ ũcio nĩ Waendu. Waendu arĩ haha onake Triza Wambui. Waendu niwe wandeithirie. Niĩ gũtirĩ hũndũ thiaga interview ngaga kũmũgweta tondũ ningeateithirio nĩ andũ aingĩ, ndingĩenda kuga atĩ kama angenisaidia sikulikuwa na wengine wengi. Niĩ ũcio nĩwe wandeithirie na akĩndwara studio njega mũno nĩ ndarĩhire goro 60,000. Wow. Hĩndĩ ĩyo na ya audio album. Audio pekee. Kwa John Nyika. The late. So daina rwĩmbo rũu nake John Nyika, he was a very good producer. Akĩndeithia mũno gũthondeka nyĩmbo icio ũrĩa angĩahotire. Thauti yakwa rĩmwe ĩgathiĩ ũguo ngora kĩngĩaka atĩa, but he was really a good producer, I can say. And also Triza gũtirĩ mũthenya ndathiaga studio akaga gũkorwo ekuo. Alinisaidia sana. Onakorwo ndamũrĩhaga backup rĩ, but mtu wa backup, mũndũ wa backup ũthiaga ũkaina, warĩkia ũkagekĩra backup, tulikuwa tunaenda na yeye hivyo. So alinisaidia sana. Rĩu rĩ,
ngĩthondeka album hiyo yako ya mbere na nikamaliza. Okay. Rwĩmbo rũu rwakwa rwa mbere rũrĩa rwamenyekanire rĩ rwetagwo Magerio. Okay. Lakini album nilikuwa nimeita Baba wĩ Mũtheru. No rwĩmbo rũrĩa rwamenyekanire nĩ rũu ndĩrakwĩra Magerio. Magerio. Na Magerio mau reke ngwĩre ndamarĩa. Ni true testimony. Hiyo song hata nikienda DJ anieke ile mix wanafanyanga ndimroraga karibu what is wrong with you. Rwathiaga atĩa tũhutĩrie hanini. Rwĩmbo rũu rĩ ndareganĩrwo. Let me put this first. Okay. Ndimenyerete gwĩka maũndũ serious. Okay, heanaga story maũndũ serious merĩ. Nĩ ũrageria kwaria. Na nĩ ũrageria kũruga irio cikiume wega. So yani I don't see ati okay ni sawa tu juu ilifanya nijulikane kidogo. Lakini sipendi nikiwekewa hiyo song. Niĩ ndiendete cumbe mũingĩ. Okay. Nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma biology. Okay. Mũndũ endaga gwĩkĩra irio cumbe nyingĩ. Mũndũ angĩmenyera kũrĩa ũnini-inĩ gacumbe kanini rĩ ũkũrũ-inĩ rĩ ũkagirio kũrĩa cumbe. Koguo twĩthimĩre tene nĩ tene. Mwĩthimĩre tene nĩ tene. Tondũ usipojipimia daktari atakupimia. Nĩguo. Yes. Kamera-inĩ ĩno tũhutĩrie rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu rwa Magerio. Yes. Magerio, Magerio ndĩmo irio ciakwa rũgendo-inĩ. Magerio mũkangocaga rĩtwa rĩa Ngai tondũ nĩ njũĩ ndangĩhe marĩta ngĩhota. Na nĩma gũtirĩ irio ndaheirwo atĩ itahotire. But let me tell you. Hata siwezi taka. Nĩ magerio marĩkũ maya? Nĩho tũrenda tũingĩre. Like you know hata una nginya ndauki kĩrĩa ona ndikaina rĩngĩ. Cause nginya kũrĩa wathiĩ wecirie wathiĩ. You know, to have a good start ya music journey. Yes. Ona kũu no ũrahũrwo. Nĩ ũrahũrwo nĩ family. Nĩ ũrahũrwo na ndiendaga gũchambua mũno hau tondũ you know there are things zenye unaweza you know si poa. Okay. Lakini nilisikia vibaya nika give up. Nikasikia hata I wish singewahi anza. Na Githi ngearia na one of the after some time we Githi ngearia na one of my friend wetagwo James ahũraga guitar kanitha ũrĩa ndathomaga ndauma APC kwa Gasha wa Njiriri ũcio arĩ my bishop. Githi ngearia nake ngĩmwĩra hey I think I'm almost losing my mind. Na niĩ ona ndikaina rĩngĩ hata sijui nilianza kwa nini. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩwe heire nyĩmbo icio. Asha. We nĩwe weitire. Korwo nĩ weitire ũngĩumire nda ya maitũguo wambĩrĩirie gwĩka ũguo. Ta Kirikou. Ĩna Kirikou kana hiyo lazima ujue. Hiyo ni ya juzi sana. Hiyo ni ya juzi. So akĩnjĩra ũguo so mimi akaniambia ndũkagwagwe my sister. Okay. Nyitirira hau na uthi na mbere. Akorwo nĩ Ngai utatoboa kama si yeye atakuonyesha tu njia nyingine. Ndio ikiuo kiu ndikio ndanyitire ndukagwagwe na nigiwe ndiragwagwa. Do you know within 1 week aiwire rwĩmbo rũngĩ rũraina akĩrigwo nĩ hii song umetoa wapi. Niĩ ndathire ngiona ngĩgĩa rwĩmbo ngĩthiĩ studio kwa Dede Records ngĩina rwĩmbo rũu na within 1 week na shoota video na ngĩigĩrĩra. Yes. Na hiyo song ilishika vizuri sana kuliko hivyo nilikuwa mbele. Na mimi nikasikia ilikuwa very good na yani rwĩmbo unaona hata kama nikiwapata hapa mlikuwa mnaongea sijui nini. Na ni tuseme ni igongona kana ni lounge kana whatever it is tucemanĩtie andũ aingĩ. Niĩ njĩkĩrĩrwo rwĩmbo na nĩ ngwarĩrĩirio. Na imagine ngĩũkagĩrwo ndikũnyita rũthĩ arĩngĩ ndiragwagwa. So already ushaambia my enemy zako hata wafanye nini. Ndũkũgwagwa. Wewe uko sawa kabisa. Nĩguo. Na ndona hau nĩ wekĩra kanyamũ. He bata we ũtarĩrie nĩ gatũĩ kau wekĩra. Kanyamũ gaka rĩ getagwo coconut milk. Nikakoragwo ni kazuri sana when you are making hizi mabosho dengu
kamande, hizo vitu zenye you know utumii manyama. Yes. So ni nyendete kuhuthira kau. Na no nguongerera. Yes. Tondu ni kanini ri. Ni ngwikira gothe. Na mboco citu ni nyingi aingi. Okay. Nitaweka tu kote. Hakuna shida. Na kuna kuanga na kubwa. Na hii kitu juu kifunua. Ukishatumia gatire meigire muno ri. Mundu kaba akoro you are not planning to eat beans every day. You just buy kadogo ndio kumaliza. Usishinde ukistore kwa fridge. Niguo. Turenda utuhutirie rwimbo ru. Nduragoa kamera-inĩ o ĩrĩa yaku nĩguo rĩu ũke ũtũ-speedĩte na musical journey yo tũkĩte tũkinye nginya mũthenya wa ũmũthĩ na njoke tũririkanie Rekes Code that Joyce Irongo ena YouTube channel nĩguo nyĩmbo ici ciothe tũrarĩrĩria rĩ mateng'ere kũrĩa maka verify nĩcio YouTube channel ĩtagwo atĩa? YouTube channel yako ĩtagwo Joyce Irongo Mdada. Okay. Nĩ ngoragwo na nicknames. My sisters nĩ ũndũ wa gũkorwo sijui kwa nini ndiko wananipenda sana. They have nicknames for me. Okay. They don't call me by my name. Wananitanga Mdada. Okay. Othe. Na napenda hivyo na wapenda sana kwa sababu wananiheshimu na niye dekanini. Na no sawa. Okay, si wote ati wakuu. Mimi niko hapa na kuna kingine hapa na hapo na hapa degatakati ni wao. So Mdada leo kate. Nimeongeza hapo juzi Mdada. Tondu hena rĩtwa ndĩrenda gũte very soon. Tondu nĩ ndĩrahika. Okay. Oiguo wagũithia kĩrĩa kĩmwe kĩritũ. Yaani wagũithia ũguo na wathiĩ wehereire. Na niĩ ũrĩa ngwĩka ngũgwĩtĩkĩria weherere tondũ no tũgũkinya hau. No twambe tũthiĩ na mbere. Au tutaenda break kidogo. So ũkũnjũrĩtie atĩa? Ngũkũrĩtie ngwenda kamera-inĩ ĩrĩa ũtũinĩre nĩguo tũthiĩte na nĩũkũnjĩtĩkĩria nyambe njĩkĩre yambe wĩkĩre koguo nĩ Joyce Irongo Mdada. Joyce Irongo Mdada. Yes, no mateng'ere kũu subscribe. Yes. Na mone nyĩmbo icio ciothe ciĩ hau na o ta ũrĩa tugaga wona rwĩmbo hau comment section-inĩ ũkauga you are here from Rekes Shumenene kana ũtũmĩtwo kũu nĩ Rekes Code tekai ũguo. Yes, no tũgwetereire. Ndĩrenda gwĩkĩra tũnyamũ tũnini haha. Ndĩ akũrendia kama maũndũ serious mũno. Maũndũ merĩ. Ndũngĩnyitithania mothe. No hote nĩ ndĩrageria. Na ndaigua ka flavor nĩ kambia kũnunga wega gũkũ. Rĩkambĩrĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ ũiguaga ageni magĩũka. Tutirauga matigoke. No invited guests. Yes, angĩkorwo ndũ subscribe ĩte nakuo gũkũ kwa Rekes Shumenene ngwĩhoe kindly hit that subscribe button tondũ goal itũ ya 200,000 twaugĩte by July tũgũkorwo tũhitĩte 200,000 tũtigĩtie 10,000 peke yake. Koguo subscribe nĩguo tũkinyanĩrie ndeto ĩyo. Na me hakuhĩ ngwĩciria. Yes, me hakuhĩ nĩ twerekeire gathabarĩ kamwe kega mũno. No tu ona ithuĩ no tũrũgame na tuge Ngai nĩ mwathani. Ngai nĩ amũhete trophy. Yes. Ĩyo nĩ trophy. Nĩ trophy. Ũtangĩheo nĩ mũndũ o ũguo. Hau nĩ ma. Hau ndũhĩtĩtie. Ngũraheka steam hanini na ũguo na kamanyamũ macio twatukania. Njoke njĩkĩre tũmaĩ tũigana nĩ ũndũ wa gasupu. Very important. Gathubu. Hau ha gathubu nĩ very important. Rĩu ũkwauga tuinĩre ndũragũagũa. Yes, okay tũrehete rĩu na ka musical journey wega. Sorry. Ndiragũagũa. Ndiratũire makaga ndĩnyitĩte rũthĩa nĩkuona mathĩna na magerio maingĩhĩte mũno ndataranio ũtukũ na mũthenya ngaga mwĩhoko nginya ngakinya handũ ngaga bata wa mũtũrĩre ndaririkana mandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai nĩwe wanyũmbire na kĩũmba igũrũ na thĩ magerio maya ndĩragerera no mahinda inini ningĩ mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ ma Ngai ndikũmaka rĩngĩ na ndiragũagũa tondũ nĩmenyete Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa aikaire o gĩtĩ-inĩ na ndaragũagũa egũtũra gĩtĩ-inĩ tene o nginya tene.
Yes, you are about to give up. No, ukigĩa na kireo ya ndukugoa goa. Ngikorwo na mundu wa kunyumiriria. Na kunjira ati you can do without. Yes. You can do without certain people. No way na Ngai you can still work with them. True. Yeah. And that is how I managed to bounce back. Bounce back. Good. Yes. Ona ni dada na bakirathi. Dia shogaga. Ndio sawa. Uko sawa kabisa. Ndio sawa. Kabisa. Kuma hau ri. Uguka urute project iri kwingi. Riu kuma hau. Album ĩyo nĩ yarĩ na nĩ yarĩ na nyĩmbo nyingĩ ingĩ. Bado ciĩkĩte wega. Okay, tuhutĩrie nacio. Ta ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Akorora na ritho rĩatha gũtirĩ ũtakamenya. Andũ othe mariugaga wĩ mũrathime tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Na bado ni hari na rungu kwiraga weka wega. No riu ni ndiwe kana ni undu ria ndambirie kuinaga singles. Sijui kujua ilikuwa kwa album gani ilikuwa kwa gani. Tuhutirio hau. Hiyo weka wega. Weka wega nowe ureika nowe kauru nowe ureika amuwega na urugwere nireko na ni bouncy gokore shimire weka wega nowe ureika nowe kauru nowe ureika. Amazing. Yeah. Alafu niko na samu nyingi, kuna ingine tena mote uhadago mugoda garo hatako rogiri. Okay. Mote uhadago mugoda rogirinde bebe na bosho ihadago gatagate nyeni na ndoma ihadago karoine ohado ne hare na vata mote ogihado mugoda gatagate mugoda urago gatwe kagithaka nyeni na ndoma igihado gatagate ciuraga ciothe na cikoma Jehova handa wega na undugamie thondeka mithiire yakwa ngona muoyo Jehova handa wega na undugamie thondeka mithiire yakwa njagirire. Wow. Na nyimbo icio ciothe ci hau Joyce Irungu mdada. Yes. No mathi hau na ma subscribe. Yes. Na makora nyimbo icio na ingĩ tutarĩrĩirie bado. Na kanyamũ kau kera ka notification bell. Yes. Niguo ingĩ ũkũigĩrĩra rĩ matuĩke notified. Yeah. Na bado ni nyinaga Gĩthweri. Okay. Na imbanga Kiswahili bado. Nimefanya wimbo inaitwa Juu, umenipandisha juu. Okay. Acha niguzie tu kidogo. Yes. Nikikumbuka mimi nilivyokuwa chini siku za duniani, bado mwenye dhambi kakosa tumaini amani, nikakuita Baba ukanikubali, ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue jue, ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue jue, umenipandisha juu, umenipandisha juu. Na nikafanya ingine ya gospel good luck. Okay. Nayo ni cover ndainire na Gikuyu ya rwake rwa Gĩthweri. Okay. Ana ruo hutia. Niho turi. Yake ya Kiswahili yake. Nindagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maingĩ ona gũkorwo ho niĩ ndiagĩrĩire. Nindagũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa maingĩ ona rĩrĩa ndĩrakũhoya nĩ ũmenyaga ũrĩa ndĩrenda, ti kuuga atĩ nĩ njĩkĩte wega, nĩ gũtara maũndũ na mawĩko maku Ngai, niĩ ndiũĩ ingĩkũrĩha nakĩ kũrĩa ũndutĩte. Hitha ngoro yakwa ndoro-inĩ ndaka-inĩ ngarĩanĩra na anene heithĩtie gĩtĩo
ya maithori nĩ wega ĩbaba nacio ngano ciakwa ciothe mũkĩra eiye ngatho ciakwa ciothe mũkĩra nĩguo. Amazing. Hiyo nimeifanya pia ikiwa cover na niwe mwene waheire ukaunjakirie no. Okay. Tafadhali. Yes. Hiyo yako ikoragwo ni opposite. Baba kuhinya alafu ugakia press hold then unawasha. So otugithia na mbere ri good luck niwe waheire rutha rwa gwika cover iyo. So nilifanya kwa Kikuyu. Okay. Na niko tu sawa. Yes, na magigira hau ni magurukora. Na muingira hau ni mukurubana. Yes, nituguthi na mbere tukuhutia ngingi ciganona. No tutanathie na mbere ri. Twambe twariririe challenges. Yeah. Cia uini. Wambirie wita muiritu. Nĩ iriku ukoretwo ukihitukira challenges? Nita muiritu nilikuwa nakatiwa sana. Utiaga uguo. Lakini hiyo si challenge. Hiyo ni baraka. Okay. Kwa sababu ungeikara uguo te ukatio. No gukorwo na gathina. Waciari mekwambiria kwethera muthuri mukuru. Nigetha ukorwo ukihika umehererie trouble. Okay. So nataka kutengeneza hizo veggies. Okay. So tukithia na mbere. So challenges nyingi ni riri. Mostly kore kutwarereirwo ri. Kuma shukuru nginya muci ni kuraihu. Okay. No mwati ndamukirio ni mwana. Ni ringi ni muthire mwakora i mwana iria ciaruaga hindi maguthaga andu guku makamuigira kanyamu uguo. Yani you know those things. Nilikuwa zinatupea depression. Na riu gukorwo ati watukirirwo bado. Na wina ka boyfriend hihi ona undu we boyfriend ni kibata we ni ukorwo ina murata mwanake. Wake nyumba kiboko. So those are the few challenges unaweza sema. Okay. But hakuna kitu ati kubwa sana yenye nasema umepitia noma. Umepitia kama msichana yenye naweza fanya saa uogope, but what I can say hede yore I need to nemare na tumitugo tari thaici ugo gicakona igocura no haire story muno we ndirikania irio ni ko multitask ko moni wega wa thakuri ici cia business kitchen ni nancy ni cikuheaga warning ati irio ciaku cia kugocura ukauruge do something. Yes, mama ni mega ma ni mega ni sawa. Do something to make okay. Sichome sana ndio wekera tonini kiroto nini turi au tutikwenda origanirwo ni point iyo ukwenda kuguithia tokoro yuma na quality fulani leo nego guga atiriri ta kirege leo hede yo ni ndari nilikuwa na go through your time ya msichana leo maundu macio ma kire haria ndagereire muno experience ira ndageire nayo ta muiritu ri ni ati ungiaga kwimenyerera you can get yourself into company andu magituma weke maundu okay utareda by that nataka kumaanisha nigetha tu nipitie tu hivyo wao wasichana kuna wasichana wanakuanga tu wengine sio shetani anawaingilianga from which corner. Okay. Unakuta tu wanataka kufanya vitu zenye hazifai hata kidogo. Hata wewe unaona hazifai na unakataa, but they force you to do them. Hizo vitu zenye hazifai ndio tunajiuliza ni gani? Sisi tuko hapa tunajiuliza hizi vitu hazifai ni gani? We are social easy platform sana. Yes. Okay, for me ndida kwaria muno ndigakore ndiraria maundu njoke huru muno ni ndetigirete bullying. So but anyway maundu ta drugs ta uguri wa ile tumoya naga thimaka makuga wewe agawe
Acha tu niachane na hiyo but wanakuambia ufanye vitu zingine zenye hazifai. Mnaenda mnaanza kuvuta sijui sigara. Hizo mambo ni tuweka katuria nini? Tukoya mashani, majani ya kupika chai. Kana muhu una tarura ita wote karatathi gazeti. Fukuine unaona unajua? Si mimi nachangia story. Mimi nachangia. Wewe unajua hiyo story sana. So unairarua hiyo gazeti ama kitabu, then you roll naweka kwa hivi. Leo mwambie amo korali, mtu nihete maidho. Mnakaa kama watu wamevuta bangi, lakini niyo moshi sasa imewachapa, imewachoka. Na hata mnaona tu watu wakivuta sigara hapo. Ama baba yako amekuja na friends wake wenye wanavuta. So pia wewe unataka kuvuta. Ni ile direka kama odoreje kagwa kwa. Hata na dena. So badala kushinda ati nikiweka kwa bakuli, unachukua unaweka direct. Nachukua ninaweka wa. Ndio hiyo sasa. Sasa food yangu imeiva. Mimi nikiweka dania, sitaki hivi hata kidogo. Nataka ikae hivyo ndio at least because mimi sipendi spices mingi. Kama ume notice nimeweka tu Royco cubes 2. Na chumvi na uto tu vitu zingine. But spices mingi juu bado nitaweka hapa na avoid sana kuweka hapa. So ishi ni heu na ndikushiruga rege tondu nigukunika na hiyo dania sitaki iive sana. Sawa. No tulio hauri. Tondu twaigua hau he to topic uraorera muno ri. Tukembe tutige nao. Tukiharire. Ni topic very serious. Ingekuwa issue ni ya watu wakubwa, si ya watu nini ningeongea. Issue ni ya watu wakubwa. Wakubwa sasa unaona kama mimi mkubwa kwako. Lakini wacha nikwambie. Kuna vitu najua kama Chiko. Leo hujui. Na mimi sijui. Hujui hizo songs. Unaona sasa. Lakini wacha nikwambie watu sasa viewers, for the viewers sasa ni watu sasa wanajua hizi vitu. So elimisha watu. There are those things that you know they are yani hata iwezi takikana mpaka kusikika na society ama government, even the parents they don't want. But hizo vitu ndio unakutanga sasa watu wanataka kufanya. So ni ndame ni romuno ni my friends. Ni tondu hena maundu macio mendaga tweke na ngirega. Na me I'm very firm when it comes to kusema I don't want to do this. Actually no tuhitanie. Na ninakuanga very aggressive nikisema staki. Because that is my decision. Na ni mimi I just want to be me. Mimi sipendi fake. Hata si retwa, hata hiyo itwa ya good. Kikuyu nayo ni kwanga kama kizungu jo. So idauga dire ndondo ri. Ni no tuhitanie fio. Na maybe hata ilikuwa kitu kidogo sana. Maybe si ku understand. No tondu ndireciria kaundu kau no gathie gaciare kiundu kiu kinenere. Nikisema nakuwa very aggressive. So nikaondokea tu hiyo story. Na makimena. So nikikwambia ni mama ndiye si sigara, si pombe na si drug yani hizo. Lakini walinichukia kabisa. They didn't want even to see me sitting around them or anything. Na makejohia fara muthenya umwe. Wakanichapa. Si vivi kiboko. Wamenishika miguu na miguu na nakwambia nikiamka hapa sikuona hata ni nani alinichapa. But nilijua walikuwa wamenishika sijui walikuwa wamejificha wapi. Yaani hao wasichana wanafanya hizo vitu Mungu anawaona tu. Ngai no amuonaga. Ngai no akamurihia. No mutiga kagetu anatungi uguo twana twa Ngai. Ni acio ni omera wenyu mutheja ngondu ci witu. Ni wacio. Iria hore kwa. Lakini matiagiririe ngore na I thank my mom ndio akondwara kanitha na kumenya kuhota gukurana wega na uru. That is how I managed to escape those things. Yeah. Wow, acio andu mago kunyita nginya ya mwiri makurumie ri. No nginya hakorwo ni wake maretete down. No tulio hau ni ukugwetete atiriri mukiinuka regi wina ka boyfriend. Koguo tumaundu tu no wahitukiire. Ndahitukiire. No ndari na boyfriend wa ndengeragia muno. How? Atia? Ko ndengeria ona riu ni ndafuirie hare kiandari akamenya hau atire na mundu ungi. Nie ni nyendete nyambu no ndiretigira gwikira. Leo wacha let's just do it my way. Sawa. Kule tu kivyangu.
ndienda gwitua chef tondu tini tukuruga uria urugaga niendelee tu polepole. Boyfriend agutengeria niki ndikiriganirwo ni kaundu kangi ningekuwa nishaekelea hapa rice ndukamake tukioya break to ni ndero tuoye break ani director ni tugukorwo tukigirira ka rice hau gacamukage so that go kinyetia boyfriend ucio andengeragia muno mama mwendagia thoko ndagerera hau ri tondu mathati makinyuri nie ngakeinuka ndiwika ndiumite uguo ta mwana wakaigite ndikuga kahe oguo thiete ri nie ngaigua mundu acemete tarehithe mahuti-ini ndarora thutha nie ndiramuna no haria ndamuneire ndaikurukire ta mundu uria waugaga atia pale kwa Chevalva ndathire ihenya reke thie nikaenda kwari na miigua tondu ona gutiathia na iratu cukuru ni githecwo ni muigua ucio wandengeragia nawe wandutire muigua ucio na urakiura niki na ni boyfriend si boyfriend ni boy a friend of a boy you ndiraciria ni boyfriend it's a friend who is a boy okay my friend niwe ako differentiate usijikute una nini okay hau niweka wega ni gutheria ndeto yo but now ntoigire niguo turikanie na this part to the break hanini but dating Joyce Irongo dating life yaku wamiambiriirie ha o hindi o wika nini kana hindi uratengerio ni ugutengerio no ukinyitwo no kiuge no ruto muigwa na mwambie ndugu kana riu ni ate asa ringiambia ngire muhonoku we no etikire we muhonoku wambiririe ndugu hau ni ho kanira mieri 6 ukitikira uwezi kubali so unacheza chini unadanganya huyo jamaa ukimwambia unajua mimi nimeokoka akakwira hata mimi nimeokoka ukamwambia unajua mama yangu mama wa kanisa akakwira hata baba yangu yani mnachezeana tu hivyo siku zinasonga rege ukona ni lose hope amelose mpaka interest ameanza na huyo mwingine wa kuhurada na makanithaini ni atigana wewe wako ina so at the end of the day all that matters ni ule warugama na riu to ndie kire uhiki hindi iyo ri ndireka no ngagwita no nginyo twite no nginyo twite mwita very soon yes niguo tuingire hau twaririe uhiki uyu ri reke twambe turekanie na riri reke twambe turekanie na riri ndenda waririe airetu arika riu wari airetu umere atiriri when is no opinion remember the end of the day the opinion yaku uraheana when is the perfect time to start dating Pamuradha okay na guku Amuradha ni aliheana yake abeheana yaku ni hindo inapungua hii acha nione ni hiyo alafu na vinya hapa yes ndio hiyo itire ndio akora dare mu gishukuru niguo opinion yakwa sijui lakini as long as imagine ni dota wako sasa unaongelesha utamwambia nini huko mwirate I don't know you know me I'm a parent I don't want to mislead other kids at the marriage this is a certain age and you have to date because model especially girls you don't go looking for dates unangojea ukatiwe
unangojea utafutwe. That is how you unajipeanga heshima na hiyo njia. Sasa huyo anakuanga best yangu watu wako na boyfriend. Mimi pia lazima nikuwe naye. You know, that is hiyo ndio inaitangwa influence. Because hao watu wanatembea nao ni mareka maodo maraka. But modo mwenyewe ni afila this is the right time. Ndio uko na boyfriend. But at least between Oreki Shukuru form 4, that is my opinion. Form 4 ukiabiria go the college ile. You have no socializing. Unapata boyfriend, si boyfriend. Ni boyfriend. A friend who is a boy mwenye ni close na mnaweza ongea 1 2 3. You know, mnaweza enda coffee. Lakini hiyo ni mimi sipendi. Hiyo discussion umeihepa. Sipendi sana lakini even that is according to me. Manako agebiria go agehota kwemenyerera. Arekie Shukuru. Yes. Form 4. Hata I engage maundu macio ri. I think mimi naweza kuwa happy. Naweza ona ni vizuri. Naweza ona ikiwa vizuri because hapo already mtu wako form 4 ako na 18 years. 19 hapo. Yes. Ucio ni mundu rahota kumenya riri. Wega na oru. Na riu ona ngikinya 19 ya hikiri. At least ni wamuhe foundation ya githomo. Niguo. But wakianza wakiwa hivyo ati form 2. That is where unasikia mtu alipata ball. Because alikuwa anajua tu boyfriend ni mudhuri. So sometimes na mimi na discourage hiyo kidogo. No niere. Todo amratha ehore. Na nitore mure haha ni ari ukari. Ni agomundo arute wira wake. Nitukamuria kiuria kiu. Ni wagweta muno heto maundu twiri wa through the interview ogwetete. No kagweta ukagatire na no wagweta uga nie ndi muciari. We muciari hi watu antuigana. Watu tuwajue niko sawa. They busy mina yothe huko. Huko kitchen everywhere. Niko busy. Ni uguthura gucokia giki bado. Ohikire uratwita ri. You don't take no for an answer. Nitwerera Antwana twi haha ngiru turenda kumenya atiriri ohiki uratwita ri. Very soon. Na leo hiyo yezi kwa siri juu hata nikijificha aje na jua tu zitatoka. Na todo nigikeno taone mundu agiciara mwana wisu na atumia ciana nikisema ama parent. Yes. You how fit true. Niko so proud Ukoro de muciari. So what I'm saying mwaka uyu ri utathirite ri kuna kitu tu nitafanya kubwa na sasa itaonekana. Itaonekana. No. So mtegee tu lakini ni si siri ya ndio maana umesikia nikisema. Okay ni negerete muno through the years wikara de wika de Joyce Rongo. I don't like dragging people to because I've seen I have friends wenye nimeona venye maisha yao ama maisha wenye wanawapenda imekuwa interfered with. Wakiwa tu like it is my it is me. Me usema it is all about me. True. If when time ikifika ya kushare goka na ule utoruge unamwitisha kitunguu hata itakuwa supu sana. Lakini sasa hawakuwa hata wajui. Sasa wakiona tena wanasema kai kwa nini ulifunwa? So I try vizuri kiasi ni fiche kiasi. Na hiyo we respect that. Sisi kwa harusi tutakuja juu. Karibuni huko. Ushasema ndigakorwe githiri. Koguo kuni tugoka. Itakuwa siri. Mwira nitafarira nireke ciume nene ni njitagwo RC muthenya wa muthi irauma na Joyce Irongo. Turoya very short commercial break. Tugicoka turacoka na more of Joyce Irongo ndona ni araigira kamucere koguo gagukorwo gakihia to vegetables turugagwo ndagika cigana uguo ana tuheire nginya ni horirie koguo tukiuma break tugukorwo haya kama huja subscribe hihinya subscribe hau niguo cikihurwo thani yaku itarwo short commercial break.